Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we momomori, wana momorera wana raganeria ithuguri na irema. Ngai we momomori, wana momorera wana raganeria ithuguri na irema. Ngai we momomori, wana momorera wana raganeria ithuguri na irema. Ogwo niguo tumwitaga ati Ngai we momomori, wana momorera ithuguri na irema. Ogwo niguo atari. Ni ndakugeithia mwiroreri wa Theophilus Television ona muturumiriri we Theophila online member. Ngai akurathime. Na we Theophilo television member, Ngai akurathime. Ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai no tugi wa Ngai ukuigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri, na makiria maugo ni honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara no thingu no theru no horo wa ma. Amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ bati gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩrutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri 6 tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene, na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kuma matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona tondũ nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo waũrĩ, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru ciriera-inĩ, tondũ tũrathomirio ũhoro wa ciana cia Eli, na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega
ati Ngai erire Samueli, Ngai egutura herithagie nyumba ya Eli ni tondu wa Eli kwaga kumwaririria kuri ciana ciake na ciana ciake gwika mawaganu. Eli akirega kumagiria. Koguo ithui ni tugukorwo tugitithukania na waganu wothe twekire kigongona-ini. Kiugo kiratwiririe ati ciana icio cia Eli cierehereire waganu. Ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrutio kombo-inĩ. Koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania tondũ ithuĩ tũretha Jesũ, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre Friday yo ya mweri 3 mweri wa 10 kuria Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi kwambia thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime, ndakũhitha na thakame ya Jesũ Kristo ũgĩũka, ndakũgitĩrĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na agwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya, magongona marutĩtwo tũmagithie hinya, tondu Matthew 18:18 iratwira ni tuhetwo hinya na wathani. Ni tucemanie hindi iyo tukiariria igongona icio, ciugo icio ciriera-ini, tuciharaganie ciothe na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, Ngai akũrathime wĩ mũtumia, Ngai akũrathime wĩ mwanake, Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu, Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩ na kana ga kũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Ndathĩrĩria kĩrathimo. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ, ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo Friday ya mweri 3 mweri wa 10 ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Igongona rĩrĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, ndarĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Andũ aku magĩũka ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Hallelujah.
tumaga mundu agerere ira ya gutonya irima iyurire nduma gukena ni uri ugeragio nakahotana. Ngai mwene hinya wothe we Jehova muthamaki wa thamaki we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini niwe watuheire hinya niwe watuheire ugi na umenyo no tukiriganirwo niwe ni ithuĩ andũ arĩa warutire rũkũngũ-inĩ ũgĩtwambatĩria mũno na ũgĩtũtũgĩria mũno no Ngai wakwa mwathani wakwa tũkĩriganĩrwo nĩwe nĩ ithuĩ warutire mathĩna-inĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire cioho-inĩ Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũkĩriganĩrwo nĩwe ti-itherũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũgũtũthunanĩra tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ tũrekere we Ngai wa igũrũ we mwene hinya na ndũkae gũtũnyuguta ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũharagania tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũtatigithagĩria gũtungata andũ ake na kũmeka wega no ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku mwathani ithuĩ tũtikũgocithagia mahinda marĩ mothe tũrekere we Ngai wa igũrũ tũrekere we mũthamaki wa thamaki tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi tũrekere we Jesũ kĩgongona gĩtheru tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ
nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 Mwathani, tũgagũkararia nĩ tondũ wa hinya witũ, tũgagũkararia nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no nĩ twahoya kuoherwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩama ũtwarane hamwe na ithuĩ, tondũ ti itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tũgũkararĩtie. Thĩ ĩno ti itũ ona ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, we nĩwe wamĩũmbire. Igũrũ ti gwitũ no gwaku, nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe, no tũtingĩingĩra gwaku ikenero twĩna mawathe marĩa twĩnamo. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru na wa njuko na wa rũmena. Tũrekere Ngai nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa waganu, tũthambie tũthere no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko matwĩra ti itherũ nĩ agagũtũthunanĩra na tũikie bũrũri mwaramu kĩara-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtarĩ kĩguni nene-inĩ citũ, nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie, nĩ tũkoretwo Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ na roho wa mwĩtĩo, nĩ tũkoretwo tũkĩambatĩria, nĩ tũkoretwo tũtongoretio nĩ rũitho na ũiru na rũmena. Jehova tũrekere, tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie nyũmba yaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, nĩ ithuĩ tũiyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ ithuĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku, ũguo nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩkĩ. No twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki, Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, na nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Ngai witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Mwathani witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kiugo gĩkĩ gĩaku. Jehova tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra ũyũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie wĩra ũyũ. Jehova tũiguĩrĩre tha, rũciinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ, rũciinĩ rũrũ twahoya kũririkanwo nĩwe. Tũrekere Ngai, kwaya gũkorwo nĩkĩo ũratũthunanĩra ũgatũharagania, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ wa kuma wega-inĩ waku. Jehova Ngai we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, tũririkane no tũtoranĩrie. Tũrũgamagia njuku kĩgongona-inĩ, tũkarũgamia rũthũũro kĩgongona-inĩ,
turugamagia rumena kigongona-ini nowe wi Ngai uria urekanagira tuiguirire tha twaneringaniriria mundu na uria ungi no gutiri uraiyukia uria ungi twanahuthania thinjiri-ini ona utungata-ini twanahuthania waini-ini wa nyimbo Jehova turekere tuiguirire tha we mwene uhoti twanaikania ciugo nditu nyumba-ini yaku na kigongona-ini giaku twanehinga kuria na kunyua nigetha tuharagania aria marokira na aria marahingura igongona gukuhi na ithui twanamehingira kuria na kunyua na tukamorota turekere ni kurigwo Jehova ndukae gututhunanira ni tondu ni ithuĩ tunyarerithitie kiugo giki ni ithuĩ tunyarerithitie ndumiriri ciaku ni ithuĩ tutumite kiugo giaku kihuthio Jehova Ngai kigongona kiama twanahoera aria metĩtwo na aria thurĩte na aria wamũrĩte twanamahoera makue mathire nĩ thengio Ngai nĩ gũtũmenyithia nĩkĩo gũtũthunanĩra nĩ tondũ wa roho wa ũiru nĩ tondũ wa roho wa rũmena nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro ona nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara na kũira Jehova nĩkĩo gũtũthunanĩra ũtũharaganie twahoya kuiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene hinya twahoya kuiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Jehova tũtigwĩka maũndũ mategũkũgocithia tũtikwaria ciugo itegũgũtĩithia tũtikwaria mĩgambo ĩtegũgũtĩithia tũtikuna mathani maku ikũmi Ngai witũ tutikuhoera ariũ na arĩa ithe witũ ũũru nĩ tondũ wa roho wa ũiru na kũnyarara na kũira na kũhũthia Ngai wakwa mwathani wakwa we mwene ũhoti na mwene riri na mwene thayũ tũhumbe riri waku nĩgetha twĩtĩkĩrĩke tũhe thayũ waku nĩgetha tũhote kũrũgama njĩra-inĩ ciaku twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mwathani tũtarĩ na thamiri ina mwĩcuko nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ we ũtigĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ we ũthamakaga guothe kĩgongona gĩtheru gatũrũme ka Ngai gatũrũme ke riri nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwambararia mũno twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ tũgĩkwĩra nĩ twĩganĩte nĩ tondũ wa hinya witũ nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtungata witũ nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtaũku witũ wa maũndũ no twakũhoya tũhe kũnyiha eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai tondũ pride nĩ tũtongoretie Ngai wa igũrũ tũtongorie tu maũndũ-inĩ mothe reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku na tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ ũrotũtambũrũkĩria guoko gwaku ũtũnyite na guoko gwaku gwĩtha nĩgetha ũtũkĩrie na ũtũrute mũtondo-inĩ ũyũ ũtũkĩrie na ũtũrute waganu-inĩ ũyũ ũtũkĩrie na ũtũrute mehia-inĩ maya ma kũnyarara nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao ma kũhũthia nginya na arĩa twĩtanĩtio nao ona arĩa tũciarĩtwo nao na thakame ya gatũrũme tũkamanyarara na tũkamaira na tũkamorota tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũrekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Jehova mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa mũnene wa nene we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũthamakaga matu-inĩ tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũtugutania ũtũrute wĩra-inĩ ũyũ ndũkae gũtũtugutania ũtũrute ũtungata-inĩ ũyũ ndũkae gũtũtugutania ũtũrute o mũndũ position-inĩ yake
Ngai wakwa mwathani wakwa twarana na ithuĩ tũiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai. Nĩ twahoya twarane hamwe na ithuĩ tũgĩkwĩra tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ tũrĩ andũ watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku. Nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, twĩ wĩra wa moko maku. Ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ Saitani. Ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ ndaimono. Tũgitĩre Jehova na ũtũhonokie waganu-inĩ na ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia rũciinĩ rũrũ. Ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono, ona ndeganĩte na mĩbango yothe ya Saitani, ona ndeganĩte na magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutwo thĩna nyũmũ ma ndaimono, magongona mothe mararutwo kwa Freemasons, magongona mothe mararutwo kwa Illuminati, magongona mothe mararutwo merekeirio bara-inĩ citũ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Ndaimono igĩtie thakame, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ithuĩ tũtiarahũraga maroho marĩa makuire, twĩtigithũkanĩtie na maroho maya Mwathani. Twĩtigithũkanĩtie na aruti magongona tũburi-inĩ, tũgetigithũkania na gũkararia na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ. We mũthamaki ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũciinĩ rũrũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru ũrĩa wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, arĩa mangĩcemania na mangĩnyita na moko merirĩrie gũtũng'aũrania, tũtingĩng'aũka. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia mũno na ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake tũgitĩre, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tũrũĩrĩre, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake tũhotanĩre. Ithuĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku, no tungata ũyũ nĩ waku Ngai. Wanerirĩrio nĩ ndaimono nĩgetha ũng'aũranie, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, makerirĩria nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre. Arĩa meĩtaga diviners na andũ a mĩthemba yothe, arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweneana harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae gũtũthinĩkania, ndũkae gũtũharagania, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ona athuri arĩa 24 matũrĩte maturumithĩtie magũrũ mao magũrũ-inĩ maku, maturĩtie maru magũrũ-inĩ maku, marutĩte thũmbĩ ciao magĩturumithagia mĩtwe yao thĩ, makiugaga gũthera gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũrũ wa Daudi gũthera nĩwe, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani kwa Jehova Jire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Twahoya kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai uria wanjitire. Ndina gikeno kia Ngai uria uhonoketie na ndina gikeno kia Ngai uria nyendete. Ngai witu amurathime na Ngai witu amwike wega. Mwikaribu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na mwikaribu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini, na ni wega ni tondu wa Ngai gutwitikiria ihinda riri na ithaa riri. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na ibuku ritu ria Jeremia. Wi Ngai mutheru na wi Ngai muiguatha, wi Ngai mwihokeku na wi Ngai utacenjagia. Ndaguthaitha witikire kunjiguirira tha, witikire kunyamura na gutheria, witikire kunjohera mawihia na mawaganu makwa, witikire kundirikana tu ni tondu ni uri tha. Uhuthu wakwa ni uwi, wonje wakwa ni uwi, no ngukuririkania tu ndi wira wa moko maku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ni ndiririirie gutwarana nawe, ni ndiririirie gutongorio niwe, ni ndiririirie ngwataniro itu nawe, nigetha ngaturania nawe miaka itari muthia. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, ngihera mawihia na mawaganu mao, ngikwira Ngai turirikane, ngikwira Ngai tuhotanire. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ici ni ndungata na ngombo cia wira waku, aria uthurite no kamura mahinda maya, aria Ngai kigongona kiama utuite itugi njega cia wira uyu, aria uthurite muthamaki wa thamaki marugame mwanya-ini na ithenya-ini, na nigetha Ngai kigongona githeru wira waku urugame na urutike. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria utugi wa Ngai iguru riao. Ndahoya Ngai kigongona kiama utuiguirire tha, ututongoria riwe. Ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume, thakame iria itoragia ndamathia. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na thakame ino. Ndahoya utheria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi na thakame ino itoragia ndamathia. Ritwa riaku Jesu kigongona githeru rirotugira. Ndatheria kigongona giki gia Theophilus TV na thakame theru ya gaturume, ndetikia we wi Ngai. Nie ndikuinamirira mihianano, ndikuhoya Ngai nyeni, ndikuhoya mabali masetarothu, Ngai ciothe iria cinamagirirwo ni thi. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nie nguinamirira Ngai mutura muoyo, nguinamirira Ngai uria we, Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, turirikane no tutoranirie. Twi moko-ini maku, twarana na ithui maundu-ini mothe. Tugithoma kiugo giki Mwathani, tuhe ugi na umenyo na utauku. Twihaririirie kurutwo niwe, twihaririirie guthomithio niwe, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Now
Haleluya. Nĩ ũkũrora thauti ĩyo DJ. Rekei twĩhoke thakame ĩno ĩtheragia. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Pastor Monica. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 na nĩ tũrathomire na no tũthomete. Ngwenda tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ tũthiĩ na mbere. Jeremia 31 verse 3 nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Jeremia. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrakunyĩire aranjĩra atĩrĩrĩ, ibuku rĩrĩ nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno, nĩ rĩarahũrĩte mbara nyingĩ mũno, nĩ rĩarahũrĩte maũndũ mangĩ ataraerewa na ma mũthemba ũrĩkũ, tondũ we nĩ arĩbuatĩte wega na agĩkinyĩte hau tũkinyĩte. No arora akona nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ. Na nĩ ndĩramwĩra gũtirĩ mũndũ wambagĩrĩria gũthoma kiugo kĩa Ngai ona kĩambĩrĩria gĩkaga mbara. Bwana asifiwe sana. Na gĩtiagaga mbara. Ona andũ aingĩ arĩa manarĩkia gũthoma kiugo gĩkĩ makĩnyitaga ũrĩa kĩroiga kĩanamarũrĩra. Ũguo ti ithua mbere kũrũrĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ. Na niĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya na ngakorwo ngĩtaũkwo. DJ iganania volume ĩyo mwena waku nĩguo wĩna thĩna, nĩgetha aya matige gwĩkĩra kĩrĩa volume yothe. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũka wega na no nginya tũthiĩ na mbere. Nĩ rũgendo na nĩ ndamwĩrire tũkĩambĩrĩria gũthoma kiugo kĩa Ngai rũkoragwo arĩ rũgendo mwambĩrĩria. Na ngĩmwĩra nĩ rũgendo rwĩna mathĩna, nĩ rũgendo rwĩna maruo, nĩ rũgendo rwĩna igenyo, rwĩna maũndũ matiganĩte, nĩ rũgendo rũru rũritũ, no rũhũthaga tondũ rwĩna Ngai. Rũhũthaga tondũ wambĩrĩria rũgendo rũrũ na Ngai. Rũhũthaga tondũ wambĩrĩria rũgendo rũrũ no ta tũmũtheru. Otherwise ũngĩambĩrĩria wĩ wiki nĩ rũritũhaga na nĩ rũru mũno. Njĩra-inĩ kwĩna marurumĩ, kwĩna ngwa, kwĩna heni, kwĩna marima, kwĩna njũĩ, kwĩna heho, kwĩna riũa, kwĩna kũmakio nĩ nyamũ ndĩani. Ũguo rũkoragwo arĩ rũgendo. Na ũngĩthoma maandĩko ma anabii arĩa major, anabii arĩa nene, na nĩguo magĩtagwo, ũrĩkie gũthoma ibuku rĩa Jeremia, ũrĩkie gũthoma ibuku rĩa Isaia, ũingĩrĩre ũguo Samueli, Danieli, nĩ marĩ ũũgĩ mũingĩ mũno na ũmenyo mũingĩ mũno. No nawe wĩharĩrie tondũ ũũgĩ ũcio no nginya ũrĩhĩre thogora, na no nginya ũmenye harĩa umĩte nĩ haritũ. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ andũ no marathi magĩtaũkagwo makamenya kuma twambĩrĩria rũgendo rũrũ, kuma twambĩrĩria ũtungata ũyũ wa gũthoma kiugo kahora kahora, tondũ Saitani ndetĩkagia atĩ andũ a Ngai no mone ndagĩka 5 cia gũthoma kiugo kĩa Ngai. Mũngĩona ndagĩka 5 10 ĩkoragwo arĩ mbara. Nake mũhotani witũ Jesu Kristo ahotanire tene. Ithuĩ tũtirabatara gũtinda tũkĩrũa, tũrabatara kũrũgama wega njĩra-inĩ cia Ngai, tũrabatara kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 31 verse 3. Nake Jehova anyumĩrĩire kũu kũraya akĩnjĩra ũũ, ti-itherũ
ngwendete wendo ũrĩa ũtũraga tene na tene. Nĩ tũrathomire na ũraigua wendo ũrĩa Ngai witũ akwendete naguo nĩ wendo ũrĩa ũtũraga tene na tene. Bwana asifiwe sana. Na ĩra Ngai na thauti nene, nĩ thengio Ngai nĩ kũnyenda, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ na nĩ kũrĩ mũndũ Biblia confirmĩte atĩ ningĩ niĩ nĩ Jehova ndendete, nake mũndũ ng'ania ngamũmena. Nĩ ũkũnjĩra no we wendetwo nĩ Ngai, igĩrĩra guoko gwaku kũrĩo gĩthũri wĩre Ngai nĩ thengio tu nĩ kũnyenda, tondũ ona ũngĩrora biũ Ngai nĩ akwendete, ona ingĩrora biũ Ngai nĩ anyendete. Niĩ nĩ niĩ itekaga ũrĩa Ngai arenda, we nĩwe ũtekaga ũrĩa Ngai arenda. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nake Jehova anumĩrĩire kũu kũraya akĩnjĩra ũũ, ti therũ ngwendete wendo ũrĩa ũtũraga tene na tene, tondũ ũcio no ngirĩrĩirie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi. Nĩ tũrathomirie ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ kiugo gĩkĩ ũtugi nĩ kĩraneneheirie andũ makĩria ma ũrĩa ndĩreciragia kũringana na messages, na kĩranenehera andũ meciria-inĩ mao, kĩranenehera andũ ngoro-inĩ ciao, na kĩranenehera andũ. Na ndinamenya kana DJ nĩ arakĩ-highlightire, nĩkĩo kĩrabatie gũikio TikTok, na ũguo nĩguo ndĩroigire. O kiugo kĩrĩa ndagweta nĩ kiugo kĩa o mũthenya, gĩkarengagwo na gĩgaikio TikTok. Ndinakĩona, ũguo nĩ ngũtuĩria ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũngĩmenya Ngai nĩ akwendete, ndũbatie kũmaka. Ũngĩmenya Ngai nĩ akũririkanĩte, ndũbatie kũmaka. Ũngĩmenya Ngai nĩ atwaranaga nawe, ndũbatie kũmaka. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio wa ũtugi wa Ngai nĩ ũratheremire andũ mũno meciria-inĩ, na rĩratuĩka ihoya rĩa andũ aingĩ a Ngai, na rĩratuĩka ihoya na rũratuĩka rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia, kiugo kĩa Ngai kĩngĩario andũ makĩnyita na makĩrũmie, ona gĩkĩhũthũ atĩa, tondũ kiugo ũtugi-rĩ, kiugo ũtugi nĩ kiugo tũmenyerete, no njĩra ĩrĩa Ngai aratwarĩirie nayo ũhoro wa ũtugi ũratũma andũ aingĩ mũno mahingũke meciria. Na nĩ ndĩrandĩkĩirwo message nyingĩ mũno, ona gũtuĩka ira ndinakĩhũrĩrwo gathimũ. Andũ moimagarĩte atĩ tumagarire twathiĩ twatũngana na ũtugi wa Ngai. Ti therũ ũcio uma ũtugi wa Ngai. Tumagarire twetĩkia Ngai witũ nĩ atwendete, tondũ nĩkĩ maũndũ marĩa nyonire ndinetĩkia. Nyumagarire ndiretereire gũtorio, ndirakora ndirĩ mũtorie, ndirakora Ngai nĩ anyendete ndĩ na ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ira nĩ ndĩratũnganire na andũ maigana ũna, na andũ matanyihĩire na mena mũrimũ wa cancer. Sorry to say, na nĩ andũ very young. Nĩ andũ anyinyi. Waigua ngĩkwĩra nĩ andũ anyinyi, nĩ andũ anyinyi. Na rĩrĩa tũrarĩ nao kũrĩa njatha-inĩ, nĩ tũrahoire ihoya rĩa ruo, na ndĩramera ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkũhĩtũkaga, ũtugi wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩanyu. Na rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩa ndaingĩra wabici njatha-inĩ, ndũnganaga na andũ aritũ,
mundu urarora ukona mundu ucio ni andicavite kuiguirirwo tha no ngimurora arugamite uguo no umuhe mwana mwaria na mundu kaigua uritu ucio ni muingi thina ucio ni wakira na to murarutire wira ndiraigua tha nyingi muno tondu ni hindi akiambiriirie process aranjira njuiri ino yothe urona ni ikugwa thi na aramimunya uguo Bwana asifiwe sana. Undu ucio ni undu wiruo ukiona ni mundu uramenya ni mundu munyinyi ni andu anyinyi na andu ana ti anyinyi mokite ithaa rimwe ni undu wa murimu wa cancer ti andu o enyewe andu ana ti anyinyi nitiraiguire kwinyihiria Ngai muno na nitukihoete na tugetikia Ngai ni akurekereria utugi wake iguru ria andu acio na ndire na nganja. Bwana asifiwe sana. Muthuri mwaranjirire onake njuiri ino yothe urona ni guitika the same case na matirare hamwe ino njuiri urona ni guitika ino wona wokira rucini wina hinya wa Ngai muru na mwari wa ithe witu ira Ngai ni thengiu ni nyingiraga wabici uguo rimwe ngareherwo ibataro tondu riu andu ni mathiete makinyita uhoro wa Ngai wega na ukona mundu ucio ni etikia no kona mundu ucio ni anyita uhoro ucio. Mutumia umorokete na kana aranjirire ni ndiri utugi ungi ngwenda tondu na mwana uyu ndiramuongithia tondu wa murimu yena mwaka na mieri na discovery thutha wa kugia mwana akituma thina tuingi. Bwana asifiwe sana. Ariu na rithe witu wona wokira we nogoro uguo ukamenya ni utugi wa Ngai. Wona wokira wahota kwiribariba uguo ukamenya ni Ngai ukwendete. Nawe wina thina ti kuga Ngai ni aguthuire, we wina murimu ti kuga Ngai ni aguthuire. Ngai witu ni akwendete. Bwana asifiwe sana. Uguo rekei twitikie Ngai witu uguo aroiga gutwenda ni atwendete. Na Ngai witu atuhotanire. Ati nake Jehova animiriire kuu kuraya akinjira uu, ti theru ngwendete wendo uria uturaga tene na tene. Ti theru ngwendete wendo uria uturaga tene na tene. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio no ngiriirie gugwika maundu motugi. Leke Ngai athie na mbere na gutwenda na ithuĩ tuthie na mbere na kumwenda. No tugi uyu wa Ngai witu ariu na ari a ithe witu utukinyirire. Utugi uyu utukinyirire. Bwana asifiwe sana.
Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 4, na nĩngacoka gũgwaka nawe ũikare ũrũmĩte we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli, ningĩ ũcoke kũgemio ũhũrĩrwo ihembe na ũcomoke rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai aroiga nĩegũgwaka. Nĩwona kũu wakũkĩte? Nĩwona kũrĩa njakũkĩte? Ngai nĩekũnjaka. Nĩwona kũu ũtharĩtio kagwa thĩ biũ? Nĩwona kũu ũingĩrĩtio ũgataranĩrio gatagatĩ-inĩ na andũ arĩa Ngai arenda ũtaranĩrio nao? Rĩtwa rĩgatharũka, rĩtwa rĩgathũka. Ngai nĩegũgwaka. Nĩwona indo icio ciaku ihurunjũkĩte? Ona ũkona nawe nĩwakinya mũthia, Ngai nĩegũgwaka. Na mwaka ũrĩa Ngai egũgwaka ũgũikara ũrũmĩte. Mwaka ũrĩa Ngai egũgwaka mwako mũrũmu. Ĩtĩkĩra gwakwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gwakwo nĩ Ngai. Atĩ na nĩngacoka gũgwaka. Nĩngacoka gũgwaka. Nawe ũikare ũrũmĩte we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli. Ngai nĩatwake mwako ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Ngai nĩatwake mwako ũhotani-inĩ. Na tũikare tũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũikare tũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa Ngai. Andũ nĩmahũrĩtwo na mĩnoga mĩũru mũno. Na roho wa ũgũta ndakwĩrire nĩ Saitani ũrehage. We mwenyewe akakũrehera roho wa ũgũta. Mwaka ũrĩa tũrakwo na mwaka ũrĩa tũgwakwo, rekei tũikare tũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũndũ atĩ ona twahũrwo na roho wa ũgũta tũtikũgũtara. Ona twahũrwo na roho wa rũthũũro tũtiĩthũra andũ. Ona twageria gũthigithwo tũtiĩthigithĩka tondũ nĩ tũrũmĩte wega. Ona twageria gũthinĩkanio tũtiĩthinĩkana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ twakĩtwo mwako mũrũmu. Ona mĩrimũ yoka mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ tũtigũkua ngoro tondũ nĩ twakĩtwo mĩako mĩrũmu. Ona huho cioka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtiĩmakio nĩ huho icio tondũ wa kĩ? Tondũ wa mwako ũrĩa twakĩtwo nĩ mwako mũrũmu. Mwarĩ wa Sayuni akerwo nĩ gũcomoka agacomoka rwĩmbo-inĩ. Nĩ gũcomoka tũgũcomoka ikeno-inĩ. Tondũ mwako ũrĩa twakĩtwo nĩ mwako wa kũgocithia Ngai. Na kũrĩa wonaga to tangĩkinya nĩ ũgũkinya. Ngai nĩakũhingũrĩire njĩra. Tondũ mwako ũrĩa Ngai agwakĩte nĩ mwako mũrũmu. Bwana asifiwe sana. Ndacereirwo nĩ andũ a biacara maigana ona kuma Gĩkomba. Athuri 5 ũguo makĩnyitana na atumia ao makiuga nĩ mekũnjerera kanitha-inĩ.
na marehirwo nĩ ũmwe wao ndarathimĩte akĩendia mbũrũti ciĩtagwo nati. Icio rĩu nĩ arakĩririkanaga na akoiga nĩ ngũcoka o harĩa ndarutire ũhoro ũyũ. Niĩ ndiramũririkanaga ona hũra thimũ akanjĩra nĩ ng'ania, ngamwĩra Ngai akũrathime, tondũ nĩguo andũ makĩgwetaga nĩ ngwendaga gũka mũthenya mũna na nĩ ngwendaga gũka na mũtumia wakwa na ndĩ na mũrata ũmwe. Ngagĩciria hihi no ũrĩa andũ magĩũkaga kanitha na ndũngĩkĩgiria mũndũ gũka kanitha. Hihi ona ngwendaga gũkuona tũrĩ wabici. Ngaigua ngoro yakwa thĩiniĩ nĩ yetĩkĩra, thamiri yakwa ĩngĩtĩkĩra ndikoragwo na thĩna. Bwana asifiwe sana. Magĩgĩũka nĩ ndamakirio nĩ ũira wa athuri acio atĩ matũnganaga nduka-inĩ ya mũthuri ũcio makahoya. Ũmwe aranjĩraga tondũ nĩ ndonaga ũyũ tena keneni ka Ngai hanini, rĩu nĩ tuonaga atĩrĩrĩ biacara ici citũ twaga gũcihoera rĩ nĩ igũthira na tũtirĩ na mbeca, tũtingĩheo mbeca rũni mabengi tondũ tũtirĩ na account ti njega, nĩ tũnyitanire tũrenda biacara, no ũyũ nĩwe wokire kũrĩ we ũkĩhoera wĩra wa moko make, okire na ndĩraririkanire mbũrũti na tũindo tũu twahandiwe ngĩrigwo ĩkaina andũ me maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ici coka nacio ũthiĩ wendie ũcitukanie na indo iria ingĩ ciĩ nduka-inĩ. Rĩu nĩ magĩtũnganaga hwainĩ na rũcinĩ makahoya nduka-inĩ ya mũndũ ũmwe, na ndũkanone andũ mena maũndũ manene wecirie matiũĩ Ngai. Ti othe matoĩ Ngai. Andũ mena maũndũ manene mũno metigĩrĩte Ngai. Ngai ti wa thĩni tu ũrĩa andũ meciragia, tondũ rĩngĩ meciragia Ngai nĩ wa mũthĩni na gĩtonga kĩrwaru. Andũ nĩ mendire Ngai na mena indo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu marakĩrutaga wĩra, ithuĩ tuokaga haha gatuka-inĩ ka mũthuri ũyũ tũkahoya tũnyitanĩte moko, Ngai atũteithie, Ngai atũririkane, ona nĩ twaremagwo nĩ kũhe atumia aitũ tigiti moke maikare wĩra-inĩ ũcio. No rĩrĩa twerirwo nĩ wahoera mbũrũti anga ndũĩ tũindo twahandiwe, rĩu tuigire icio tũtigũciamba tũtikwamba gũciendia, mationaga ciagĩrĩire nĩ kwendio. Na nĩ ũĩ ũngĩkorwo nĩ mũndũ atoĩ harĩa ũrutĩte ũhoro ũcio no ũige mbũrũti icio nĩcio cia mĩhianano, tũgũciga handũ tũkeraga Ngai indo iria tũrendia nĩ ta ici na nĩ ndathime mwega, nĩ ndathime nĩ ndungata yaku Ngai, tũrathimĩre cuma ici ndathime. Na wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩa bata. Ngai tũririkane, Mwathani arogocwo. Na tũgĩkĩaria nao mũno maũndũ maingĩ. Mũndũ ũcio noe gũkona itekũmenya Kawangware ngatangatha andũ moe passport, akiuma Kawangware athire akĩihũragia passport, akiuga ĩno nĩ yagũthiĩ China kũgĩra indo ciakwa, na ndarĩ ona teni. Nĩ wĩtĩkio atĩ ona igana rĩa kũiganithia kũrĩha passport cyber-inĩ etirie mũratawe tondũ ndarĩ. Bwana asifiwe sana. No hĩndĩ ĩyo mokĩte kũnjĩra tuoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai. Twakĩte kũna, ngari citũ nĩ ici, ciana citũ nĩ ici, atumia nĩ aya, no tũtikuma Ngai-inĩ ũcio na gĩkomba tuonekaga ta tũrĩ akĩĩgu tũkĩhoya. Kũrĩa kũngĩ tuonekaga ta tũrĩ akĩĩgu tũkĩhoya. Mwathani arogocwo. Ngai angĩtua gũgwaka mwako mũrũmu, agwakaga mwako ũtegũtharũka.
agwakaga mwako utegutharuka. Nitirikanaga mutumia ungi wahingagirwo nduka haria Nyamakeno, agithaitha muno akinjira nduka yakwa ni yagia na thiri munene na nyendagia serious na ndirahota kwirehera ona ngunia imwe. Riu ona njoyaga cia andu ngendia nigetha ndigagikare mucii. Akinjira ndaguthaitha kinyithia tu maguru maku haha ugerere haha wira-ini. Na no okaga kanitha na Monthly Prayers ngimwira ni nguka, no ndukanjire riria nguka, ureke roho wa Ngai arie riria nguka, to ndahota guka ngorwo ndiri na kirathimo giaku, ndahota guka ngumirie uhoro biu, reke Ngai athane. Mwathani arogocwo. Na no gwakinyire hindi ndimenya niki ndethaga naku, he indo ndethaga kuu Nyamakeno, ni ndiguragira indo ciakwa, ni ndiricocagira indo yendaga gutumana, to broker ni ciaingihire kuri andu, no ti othe. Riu ni tugithiite tukigiaga na andu ega, andu murehoka. Ngigura extension ndaguraga cia ciari cia studio, ndugamite niguo ndaririkanirio nduka ya ng'ania ri haria Kianda iria ya Syria. Ngirikia kugura indo iria ndaguraga ngiikuruka, ndakoririo hindi ahingura enyitaniirie uguo. Riu ri ona andu ni maregire kumuhe mboco, andu ni maregire kumuhe mbembe, andu ni maregire kumuhe indo cia kwendia, tondu onendia ritiuramenyeka mbeca kuria irorira. Mwathani arogocwo. Ndaingira nyona mbire kumaka, akijuria ndakuonete ku tadirikania we ndaririkanaga na ndarariganirwo ni kumaka. Ni mwahanana na bishop muno, imenyo ni ateire raini ngimwira ni bishop, ni nie ndoka, ni hindi ndoka. Akijira kehinge mirango ino, kehinga mirango, tukihoya muno na ngiamura nduka iyo. Bwana asifiwe sana. Na thutha uyu Ngai ni akite mwako murumu, thutha uyu Ngai ni akite mwako murumu. Bwana asifiwe sana. Ni mundu njui miaka miingi, no hindi iyo akirigwo nini, no ti kwenda, to no urigwo onawe mundu ucio imanako na ndakwirite ni aroka. Noguo niguo Ngai aukaga. Jesu ekwenda gugoka turigwo niwe, ari na riithe witu. Ateonaga tanyonete athekagia muno. Tukerio muthege nini na tatwatunganite nawe kundu kunene muno, kundu niti hakiri ciariko, no Ngai akiri o mwega. Bwana na tukanathie ona hari mundu ukui ako blast omu blast, to daimono ikoragwo ire wira. Angikorwo ni ciarire Jesu Kristo woko tunyarire ihinda ritanakinya, we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, woko tunyarire ihinda ritanakinya. Korwo Jesu ni etigirire ndangiatwikanirie kuu Dekapoli, ndangiatwikanirie mitito-ini iyo, na maundu no mangiarituhire. Bwana asifiwe sana. Ni kuri miako tugwakwo ya kiroho, ni kuri miako tugwakwo ya finance,
na andũ othe ona nĩ maigaga mĩako ya kĩroho thĩ makenda kuoya mĩako ya finance. Ndigwakwa andũ othe, tondũ Ngai arũthagĩrĩria ngoro thĩinĩ, Ngai arũthagĩrĩria meciria thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩ mũndũ ta Anania ndangĩakirwo mwako wa finance tondũ ngoro yake ndĩarĩ theru na mbeca. Nĩtũranyitanĩra. Mwako ũrĩa ũgwakwo, rekei twakwo mwako wa kĩroho. Mwako wa kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũnganĩria maũndũ marĩa mothe marĩ thĩ na ũtonga ũrĩa ũrĩ thĩ. Twambe tũmathie ũthiũ ũyũ wa Ngai, twambe tũmathie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ũtonga wa thĩ nĩ ithuĩ ũbatiĩ gwetha, ti ithuĩ tũbatiĩ gũthiĩ gũcaria ũtonga wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩngacoka gũgwaka, nawe ũikare ũrũmĩte, we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Wona wakĩka mwako wa kiugo kĩa Ngai, wakĩka mwako wa kĩgongona kĩa Ngai, wakĩke mwako wa kĩroho, ndũrabatara kumagara ũthiĩ ũgethe ũtonga, tondũ maandĩko matwĩrĩte amba mathiĩ ũthiũ wa Ngai, maũndũ macio mangĩ nĩngũkĩrĩrĩria kũmũrathima namo. Na nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai makĩke mwako mwega wa kiugo gĩake. Wage kũmakio nĩ mbara, wage kũmakio nĩ kũnyũrũrio, wage kũmakio nĩ igenyo, wage kũmakio nĩ kuorotwo, wage kũmakio nĩ anything. Wakwo mwako mwega meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, mwĩrĩ-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na nĩngacoka gũgwaka. Ĩtĩkĩra gwakwo nĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũturwo nĩ Ngai. Na to nginya ũgererio highway, nĩ ũgeragĩrio kũndũ kwĩna marima maingĩ mũno, kũngĩona ũraingĩra ũgathirĩra. Nĩ ũkũgererio kũndũ kwĩna maĩ mena gĩko na mangĩ matheru, tondũ mwako wa Ngai ti mũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai etĩkĩre gũtwaka na Ngai etĩkĩre gũtũririkana. Twakwo mwako wa Ngai. Na nĩngacoka gũgwaka, nawe ũikare ũrũmĩte we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli. Ningĩ ũcoke kũgemio, ũhũrĩrwo ihembe na ũcomoke rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno. Rekei rwĩmbo rwitũ tũine rwĩmbo ruotoria. Rekei rwĩmbo rwitũ rũkorwo rwĩ rwĩmbo ruohotani. Rekei rwĩmbo rwitũ rũkorwo rwĩ rwĩmbo rwa kũgoca Ngai. Rekei rwĩmbo rwitũ rũkorwo rwĩ rwĩmbo rwa gũteithia Ngai. No tũtigekore maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Tũtigekore maruga-inĩ ma nyĩmbo iria cia secular iria itagocithagia Ngai na itirĩ na Ngai, na ciambĩrĩirio nĩ rũruka rwa Kaini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Akwo mwako mũrũmu wa kwĩhokeka, akwo mwako mũrũmu nĩ Ngai wa gũtua matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Akwo mwako mũrũmu ũtarĩ wa ũhinga, mwako ũtarĩ wa wara.
na mwaka ũyũ wakwa mwaka mũrũmu Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe nawe. Rekei kũgemio kũrĩa kwama, na kũgemio kwama harĩ mũndũ wa Ngai nĩkĩ? Nĩ riri wa Mwathani. Rekei tũhumbwo riri wa Ngai. Rekei tũgemio na ũgemu wa matu-inĩ ũrĩa ndamathi ĩrĩonaga ĩkona andũ aya nĩ agemie mena riri wa matu-inĩ, aya ndingĩmakuhĩrĩria. Ĩtĩkĩra kũgemio na ũgemu wa matu-inĩ, ũhumbwo riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũngĩtĩkĩra kũgemio nĩ Ngai, nĩ riri egũkũhumba, na riri ũcio ndũtoragio nĩ ndamathia, riri ũcio ndũtoragio nĩ mũcukani, riri wa Ngai ndũtoragio nĩ Shaitani. Ũguo ĩtĩkĩra kũgemio mũgemerie wa kĩroho. Maũndũ marĩa mabarĩrĩre nĩ maũndũ maku ũkonaga njĩra nĩ ciahingũka. Wagerera barabara ĩno ũgakora nĩ hingũrĩtwo nĩ Ngai, tondũ wakĩ? Nĩ wakĩtwo mwako mũrũmu. Ngai ũyũ nĩ akwendete. Ũgacoka maũndũ maku makabarĩrĩrwo. Kũrĩ andũ arĩa angĩ mahingagĩrĩrio rĩ, we ũkaga kũhingĩrĩrio tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona kĩrĩa gĩaku kĩrekereirio gĩũke moko-inĩ maku, ona kĩanyitĩrwo rĩera-inĩ nĩ mũraika wa ũru, nĩ angels a nduma, ũkamenyaga ihoya rĩaku rĩaiguirwo tene ta Danieli. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maku ma gĩkeno, tondũ Ngai nĩ akenagia andũ ake, tondũ Ngai nĩ atwaranaga na andũ ake, nĩ mabarĩrĩre. He mũthenya ũmwe kĩndũ o mweri ũyũ kana ũcio ũngĩ ngĩikara ũguo ndĩnyitĩte rũthĩa, nĩ kaũndũ ndeciragia, na ngĩona kaũndũ kau kũrĩ maũndũ merĩ matatũ karabatarania. Niĩ nĩ ndĩhũthĩra ya kuga ũyũ wĩra ti wakwa, wĩna mwene na ndũkũngia. Ngĩhũthĩra ciugo icio, no ngiuga Ngai we nĩwe ũĩ njĩra iria ũgeraga cia kũruta wĩra waku, njĩra iria ũgeraga cia kũruta wĩra waku, we Ngai nĩwe ũĩ. Njikarĩte ũguo ndonire thimũ ya mũthuri njĩtaga my brother na nĩguo nĩ my brother. Bwana asifiwe sana. Ona ndarorire Ngai ngĩrigwo andũ matangĩkaga nĩkĩ, andũ magaga gwĩtĩkia Ngai nĩkĩ, andũ matangĩkaga nĩkĩ. Ariũ na ithe witũ, maũndũ maku nĩ mabarĩrĩre nĩ thakame theru ya Jesu Kristo, na tondũ wĩra ũrĩa ndĩraruta ti wakwa, wĩra ũrĩa hetwo nĩ wa Ngai. Mwene wĩra nĩwe ũgũraga materials nĩgetha arutĩrwo wĩra. Wĩna mwako nĩwe ũgũraga materials cia gwaka, ti bundi nĩwe ũgũraga.
agagĩgwakĩra akarĩkia. Na nĩ ũrĩa ũhete wĩra nĩ ũbatiĩ kũrekereria material cia wĩra. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ wekĩrire ngoro yakwa hinya mũno, no gĩtoria ngoro yakwa mũno, ngĩona andũ matangĩkaga tũhũ. Na thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, rũrĩmĩ rũrũ rũrona ngĩhunjia naruo nĩ rũrĩ maũira maingĩ mũno mekĩkaga mũthenya o mũthenya o mũthenya, na ngamenya ũcio nĩ Ngai, ũyũ nĩ Ngai. Mangĩ ona ũngĩaria aria na ithe witũ, tiga hihi arĩa makĩnjũĩ mangĩona tarĩ gwetherera andũ nĩgetha maihũre kanitha, no nĩ tumĩte rebo-inĩ ĩyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Gũkĩra gĩkoragwo arĩ kĩama na akoragwo arĩ ũira. Kumagara gĩkoragwo arĩ kĩama na akoragwo arĩ ũira. Mĩkĩre ya maũndũ ũkoragwo arĩ ũira na gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Niĩ ndirĩ ndona handũ njagĩte kĩama kĩa Ngai. Tũngĩtĩkĩra gwakwo mwako mũrũmu kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathekire mũno, na ndathekirio nĩ George Kĩari ũyũ, no ndamenyire nĩ athekia. Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ no gĩũka rĩ, ũingĩra supermarket ũke na iria. Ngĩrora thimũ-inĩ yakwa ngĩkora na ciringi 100, angalia 20. Nake George Kĩari hĩndĩ ĩyo ng'eng'anĩte, we dadi, nĩndagũikĩria mbeca ciakwa Wachira, rĩu ngĩamba gũthiĩ kwa Wachira kana ngĩamba kũinũkia iria. Bwana asifiwe sana. Ngĩtheka mũno ngĩra Ngai, na ti itherũ Ngai nĩ ũkoragwo harĩrĩirie maũndũ mothe. Na nĩ ũkoragwo ũgĩtwarana na andũ aku. Ndathekirio mũno nĩ iria rĩa mũthenya ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ mwĩtangaga nĩkĩ? Ũngĩakwa mwako mũrũmu nĩ Ngai, gũtirĩ hĩndĩ maũndũ maku matekũgacĩra. Ĩtĩkia Ngai. Na level ĩrĩa mũkinyĩte nĩ ya kwarĩrio nĩ Ngai na iroto na cioneki. Tũkinye step ĩyo ĩngĩ, twambe tũgacĩre ũndũ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Twambe tũgacĩre ũndũ-inĩ ũyũ, tondũ harĩ ũndũ ndĩrona mũnene igũrũ rĩaku we. Na waga gũkorwo ũrũgamĩte wega na wakĩtwo mwako mwega na mwako mũrũmu, nĩ ũkũrigwo ũrĩa ũgwĩka. He hĩndĩ ĩmwe ngĩambĩrĩria kanitha ndoririo kĩũria nĩ Ngai. Kĩũrio, ũrenda ngũnengere andũ ũmarorie kũ? Tondũ nĩ megũka na nĩ mekũingĩha. Ngĩthaitha Ngai mũno itacoketie kĩũria kĩu. Ngĩra Ngai, we nowe wĩna anja ya maũndũ mothe, na nĩ ũngĩndongoria kũrĩa ngũmaroria nĩkuo ngũmaroria. Ngai akĩnjũria, nĩ ũgathinĩkania ngoro ici? Nĩ ũkũgĩa na ngoro njarie ya kũ-accommodate andũ aya? Niĩ ndikĩrĩ ndakĩgĩa na ngoro nditũ kana njũru, no ndirĩ mũndũ ingĩthinĩkania. Mũndũ ũrĩ na mũndũ ũtarĩ, mũndũ wĩna hinya na mũndũ ũtarĩ na hinya. Bwana asifiwe sana.
mundu mugi na mundu tari mugi. Ndiratumĩirwo mwanake ĩni ira rokĩte kana nĩ iyo kũrĩa kanitha-inĩ Njathainĩ, agĩũka akĩnjĩra nyumĩte Moro, na ndĩrerirwo o njũke tu nguone, na ndoka ndakuona ũrĩa ũkũnjĩra nĩguo gũgũikara. Ndariuga atĩrĩrĩ, nyumĩte Moro na ti maheni, nĩtũmenyaga conmen, na ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndatũmirwo kũrĩ we ndĩrĩ o Moro, na gwitũ nĩ Moro, na akaruta nginya kĩbandĩ na njĩtagwo ũũ, no ndĩrerirwo ndigĩrĩre nĩndakuona, na nĩokire rĩa mbere agĩkora ndinathiĩ, agĩũka Sunday ĩngĩ ngĩtĩra ngĩkorwo ndirĩ kuo. Rĩu atĩ kũrĩa arakoma Ngai akĩmwĩra ũkĩra, rĩu ekuo na nĩ hĩndĩ akinya, na ndegũikara mathaa merĩ, na nĩma akĩnjĩra nderwo njũke ihenya tondũ ndũgũikara makĩria ma mathaa merĩ, na nderwo nĩ aroraga mathaa. Nĩ niĩ ũyũ nderirwo nyume Moro njũke kũrĩ we, rĩu ta njĩra ũngĩra mũndũ atĩa, njĩra, tondũ Ngai anjĩrire ndakinya moko-inĩ maku Ngai nĩegũgũteithia ũrĩa ũgwĩka. Nĩ wabici nditũ, ũkarigwo rĩu nĩ niĩ ndĩ kĩgeranio-inĩ kana nĩ mwanake ũyũ. Hakiri cia mbere cia mũndũ wa thĩ wonaga kwamba gũtunywo, kũhenio, konimani. Ndwambaga kuona mũndũ watũmĩrwo waria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndĩramwĩra wĩ kũraihu mũno ũtungata-inĩ wa Ngai, na kĩrĩa ũrabatarania nĩ kaba, kĩrĩa ũrabatarania nĩ kũrathimwo, tondũ ndũrĩ na kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri Ngai kũrĩa umĩte kũu Moro, na aranjĩra nĩ wa Moro taũni. Bwana asifiwe sana. Mwanake mũthaka wĩna ngoro theru mũno. Tareke ngwĩre, gũtiũkaga o mũndũ mũrwaru, gũtiũkaga o mũndũ ũtarĩhĩire mwana thukuru, gũtiũkaga o mũndũ, Bwana asifiwe sana, ũrabatara gĩa kũrĩa. Nĩ gũtũmagwo andũ aritaritũ matarĩ arwaru handũ, matirabatara tigiti waku, matirabatara mbeca ciaku, tondũ twambaga kuona kũiywo, kana tiguo andũ a Ngai. Wambaga kuona kũiywo. Ndĩramwĩra Ngai nĩ kũrĩ na wĩra arakwĩhokera itũra rĩa Moro, ũng'aũranie nyoka cia andũ a Moro, ũnine mĩhianano ya andũ a Moro. Ndanabanga gũka Moro gũkarema, nĩguo ndĩramwĩrire. Na rĩrĩa ndokire Moro ndokĩte igoti-inĩ, thitangĩtwo harĩa Salgan Speed, ngĩrega kũninĩra cira hau barabara, nĩ ũninagĩrwo hau, ũngĩenda kũũnina nĩ ũkũũnina. Hĩndĩ ĩyo gũtiagĩkinyĩte kĩrĩa rĩu nĩ ũnina na mũthigari ũcio wa kũnyita. Ngĩkĩmwĩra reke tũthiĩ mbere. Na ndathiĩ mbere tondũ nderire o mũndũ ũmwe wa kanitha-inĩ wa Njathainĩ Andware, niĩ ndathire ndĩhumbĩte mathaga makwa ma wĩra. Jaji ũcio agĩtheka akĩnjũria, John, nĩwe ũthitangĩtwo? Ngĩmwĩra ndĩ mũthitange na rĩu ngũgĩka atĩa? Nĩ ndirikanaga rĩ Mũkalenjin akĩnjĩra, sasa unajua hukumu ya huku duniani ni tofauti na ya huko sisi tunaendaga. Akijira, sasa hukumu ya huku kulingana na mashtaka yako
uthitangitwo ni speed ino na ino irihagirwo ngimwira ni sawa, mimi sina shida, lakini ngimwira sasa venye utafanya ukuruta wira kiwabici yaku, ndugathukie wabici. Andu acio ni maiguire uguo tiguo mendaga, no watho tondu wiho no nginya ukirumirira, na ngira Ngai ni thengio. Akijira nimekusamehea, niko na nini ya kukusamehea, wacha nikusamehea, lakini usirudie kukimbia, usiwe naenda bio sana, tunakuhitaji. Kigo kiria kuhudhuria speed inaua na tunakuhitaji. Bwana asifiwe sana. Gigikanio ndio mundu wa kanio ni iguaga lini guderaga mwanake ucio ni moro ndathite tena muno hindi iyo, na ndiaikarire tondu kuingira igoti-ini guthomerwo kuma uguo, na ndiacerire moro, ndithiite hindi ingi. Aranjira ndirerirwo ndigakwire uria ndirenda, ni ukumenya ni uria ukunjira njike guo. Bwana asifiwe sana. Ndiramwira moro ni kuri kigongona kia daimono kimenyerete thakame, kiohaga miako ya andu, kiohaga andu, kirutaga magongona maingi ma mburi, na ndiramwira wina wira wa kuruta. Aranjira ciugo icio uranjira ni ndiracigua na ngacinyita, no ndireritwo ndingihota na ndingitoria hatari na high authority. Ni ndujui, ni ndikui. Bwana asifiwe sana. No nikujojia githomeire, no kuu nikuo Ngai amwiteire na nikuo kwao. Ni mwanake munyinyi muno, ena kindu 23 years. Ngai witu ni mwega, turahoya Ngai arandeithia. Mahoya-ini ri, ona ungiamba kwerera ri, wi roho-ini wa Ngai ri, Ngai ni atumaga njira na akareka warie ciugo iria ibataranitie. No riu ringi andu tacio mangiuka maingira wabici, ukwamba kuona muici, mundu urenda heo tigiti, mbeca cia sadaka, na ni hindi kwahothwo na ti ndare, riu arenda ningi ambiririe ta mundu wambagiriria. Ndungiona mundu utumirwo ni Ngai, warie kirathimo iguru riake, warie utugi wa Ngai iguru riake, no mwire Ngai ni amwendete. Twahoya mwanake ucio ni araririre muno, na njira ni thengio, ni umenyo uria wina guo wa kiugo kia Ngai. Kiugo kiria kwendaga kuigua ni ndakiiguira mahoya-ini. Reke thie njoke moro ngathikiriria uria Ngai arenda. Ndamwira coka na ndugatangatange. Nairobi ino yothe ndukaingire handu nyue gacai, ndukaingire handu urie tuirio, inuka wi muhutu ukarie mucii. Ajira niguo ngwika. Bwana asifiwe sana. Iri ino yothe, Nairobi yothe, ndukaingire handu unyue tumai, kana unyue gacai, kana urie tuirio. Ona waigua ng'aragu igukuraga, ndwikua tondu wira ndukirutite, inuka mucii. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku. Ungitikira gwakwo mwako ni Ngai, wambagiriria from the scratch.
ugoka wakitwo kahora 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 kahora, na Ngai akareka ugimare. Na maundu mabarĩrĩre nĩ monekaga ũngĩathĩka. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Maundu mabarĩrĩre nĩ monekaga ũngĩathĩkĩra Ngai, ũngĩigua mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrenda Ngai atũteithie, atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Mwanake ta ũcio angĩroimĩrĩire moko-inĩ ma thĩ, ekuonekana mũndũ woka kũhenania, mũndũ woka kwaria. Nĩ kũrĩ mokaga kũhenania, no nĩ wega kũgĩa na roho wa gũkũrana. Ndũkanekore wĩ hatĩka-inĩ ya gũthinĩkania nginya andũ arĩa matũmĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Na ndũkanone ũndũ mũritũ ta mũndũ agĩkwĩra ndoka, ndiratũmirwo, ndĩrerwo ndakinya gũkũ rĩ, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũnjĩra, na ũrĩa ũkũnjĩra nĩguo ngwĩka. Niĩ ũyũ nyumĩte Moro na ndaheirwo ũhoro waku ndĩ Moro nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo njũke gũkũ, na gũkũ njũkĩte ngararĩrĩra, na ndĩrenda ũrĩa ũkũnjĩra nĩguo ngwĩka. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ingĩrarorithia ũguo nyone ena gakari kega, ena kanyũmba kega, ena kamũgũnda, Ngai arakĩenda atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio waku wa Moro watũre maita merĩ. Na nĩkĩo kwĩna Samueli oigire ciugo nditũ mũno, ciugo ciĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno, atĩ ndarĩ ageria gũtunya mũndũ kĩndũ na njĩra ya wara. Nĩ mũrĩ mona njũkĩte kwanyu na njĩra ya wara, ngĩmũtunya ndegwa cianyu kana ng'ombe cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũndũ ũcio ũrekĩra ngoro yakwa hinya, na ũrekĩra ndĩramenya ũguo Ngai nĩ njũĩkaine Moro, o ũguo njũĩkaine, no o ũguo ũĩkaine Moro nĩguo ũratũmire menyekane. Na ndanerirĩria gũthiĩ itũũra rĩrĩ, ndanabanga gũkabangũrwo, ona twanabanga na andũ amwe woro-inĩ, ũhoro ũcio ũgathira. Ũguo Ngai nĩ arĩ na njĩra iria ahũthagĩra, no citũ citingĩkinyanĩra, no njĩra cia Ngai nĩ ikinyanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Mũtikamake, tũgũka kũu guothe, tũkaigue mwĩna thĩna. Ũmũthĩ Ngai nĩ ekũnjaragĩria ũhoro wa roho wa ũnabii ũrĩa wa ma. Na ndaigua kĩeha, no Ngai nĩ egũtũteithia. Haya, twĩ kamũra-inĩ ga gatano. Ona ningĩ nĩ ũgacoka kũhanda mĩgũnda ya mĩthabibũ irĩma-inĩ cia Samaria igũrũ, ahandi mamĩhande na macoke kwĩhũnĩrĩria maciaro mayo. Ugai amen. Kamũra-inĩ ga gatandatũ, nĩ ũndũ nĩ hakagĩa mũthenya, naguo nĩguo arangĩri arĩa marangaga ithũngũri cia Efiraimu makanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, ũkĩrai twambate tũkinye Sayuni, he Jehova Ngai witũ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Takĩtũthome kamũra-inĩ ka mũgwanja. Nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ, kũngũĩrai Jakubu,
mumuinire mukenete ona mukungwire munene wa nduriri tathikiriria hunjaniriai uhoro mugikungwagia mukiugaga atiri Jehova honokia andu aku o aria matigarite a Isiraeli. Jehova honokia andu aku o aria matigarite a Isiraeli. Mwathani arogocwo muno. Tureke gucokerere laini ya mugwanja ya gatandatu na ya mugwanja. Niundu ni hakagia muthenya naguo niguo arangeri aria marangaga ithunguri cia Efiraimu makanirira makiugaga atiri ukirai twambate tukinye Sayuni he Jehova Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Laini ya mugwanja no thikiririe wega neyo niyo laini itu ya muthenya wa umuthi. Niundu Jehova ekuga u kungwirai Jakubu mumuinira mukenete ona mukungwire munene wa nduriri hunjaniriai uhoro mugikungwagia mukiugaga atiri Jehova honokia andu aku o aria matigarite a Isiraeli. DJ kigo kiu nikio kia muthenya wa umuthi umenye uria ugiikia TikTok. Laini ya mugwanja na nigwenda kufuatirira nginya kiaira kia muthenya ucio ngina kia umuthi. Laini ya mugwanja. Bwana asifiwe sana. Niundu Jehova ekuga u kungwirai Jakubu. Iniwe twanatumirwo Jakubu tukaga kumataukwo ona gwituma wira-ini. Niwe twanatumirwo majakubu tukaga kumakungwira. Turero tukungwira Isiraeli tondu ni murathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Ati niundu Jehova ekuga u kungwirai Jakubu mumuinire mukenete ona mukungwire munene wa nduriri hunjaniriai uhoro mugikungwagia mukiugaga atiri Jehova honokia andu aku o aria matigarite Isiraeli. Jehova honokia andu aku aria mari thiini wa bururi wa Kenya. Jehova honokia andu aku aria maregeire njohi-ini aria maregeire umaraya-ini mahonokie Ngai. Hunjaniriai ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Muhunjirie andu aria matigarite Isiraeli tondu ucio niguo irore turorete kuheo na niguo tuhetwo na niguo tunengeretwo. Bwana asifiwe sana. Hunjaniriai uhoro ari na rithe witu. Anirirai ni kuna matigarite ma Isiraeli manyititwo migwate ni daimono. No wona wa gutuka itura nire guguthikiriria. Wona waria itura nire guguthikiriria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hunjaniriai uhoro mugikungwagia muno mukiugaga atiri Jehova honokia andu aku o aria matigarite a Isiraeli. Nitukuhota kwanirira ariu na aria ithe witu tukinyire matigari maria matigarite ma wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Nitukuhota tondu nikuroneka matigari ni kuga atia kuria njohi-ini ri
nĩ kũrĩ na mbegũ cia Ngai cibatiĩ kũgũtũkĩrwo irutwo njohi-inĩ. Kũrĩa ũmaraya-inĩ nĩ kũrĩ na mbegũ cia Ngai ibatiĩ kũgũtũkĩrwo ciume ũmaraya-inĩ. Kũrĩa ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩ kũrĩ andũ mekũgarũrũka matigane na mĩhianano ĩyo marongoragia, mambĩrĩrie kũrongoria Ngai we mwenyewe. Nĩ kũrĩ na matigari matigarĩte kũu njukũ-inĩ icio, rũmena-inĩ rũu rwa kũhũrithania. Nĩ kũrĩ andũ moĩ kũhũrithania andũ, nĩ kũrĩ andũ matuĩragia tũmaũndũ nĩgetha mahũrithanie andũ, na nĩ waingĩ ona mawabici-inĩ. Andũ acio kũhũrithania rĩ, nĩ kũrĩ na mbegũ cia Ngai. Andũ acio kũhũrithania rĩ, nĩ kũrĩ na Mũisiraeli ũtigarĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhota kũmũgĩra hau arĩ, nĩ ũkũhota kũmũhunjĩria oime kĩoho-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ tũhetwo marũa atĩ hunjanĩriai, aranĩriai, na andũ acio matigarĩte a Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia, mũkiugaga atĩrĩ, ĩ Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte Isiraeli. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũreke tũrore ũhoro wa arangĩri. Ũhoro wa arangĩri kwanĩrĩra. Ũmenye arangĩri kwanĩrĩra manĩrĩire Jesũ aciarwo. Arangĩri kwanĩrĩra manĩrĩire mũrũ wa Ngai aciarwo, arĩithi a mbũri. No arangĩri nĩ ũgũtuĩka mwanĩrĩri wa kiugo gĩkĩ kũrĩ matigari marĩa matigarĩte ma Isiraeli. Nĩ ũkũhota kũingĩra kũrĩ arĩa marĩ ndawa-inĩ cia kũrebia, tondũ ndawa-inĩ icio cia kũrebia nĩ harĩ na matigari matigarĩte ma Jehova. Roho-inĩ ũcio woriu nĩ harĩ na matigari matigarĩte ma Jehova. Na ti ũndũ wa gũtinda ũkĩyonania atĩ nĩ ndathire kũhoera rĩu marahonoka, tondũ thĩna witũ ũroka pride, thĩna witũ ũroka kwĩyonania. Ti wĩra andũ matangĩruta, andũ no marute wĩra, no nĩ ũrenda kũmenyeka nĩ andũ, tondũ nĩ ũrenda sympathy na nĩ ũrathondeka PR ya kuonania nĩ ũrutaga kĩ wĩra. Nĩ ũkũhota kũingĩra kũu matũũra-inĩ gũthiĩ kwanĩrĩra, kũhunjanĩria. Bwana asifiwe sana. Ũgĩkũngũyagia, ũkĩmeraga gũkũ kwanyu ndarũthĩria andũ na nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra wa Ngai. Ndarũthĩria andũ na nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra wa Jehova. Bwana asifiwe sana. O hau ũrĩ ũcio mũriganĩtie to gũkorwo nĩ matigari ma wĩra wa Jehova. Na wanĩrĩra na wakũngũia nĩ ekuma kĩoho-inĩ. Nĩkĩo kiugo kĩratwĩra twanĩrĩre tuge Jehova, honokia andũ aya, matigari maya ma Isiraeli mahonokie.
matigari maya ma Isiraeli mamũ Jakubu mahonokie, tondũ mohirwo mũno nĩ maũndũ ma thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Tũngĩkinyia hau raini ya 7, rũciũ tũthome raini ya 8. Neroiga atĩrĩrĩ raini ya 8, atĩrĩrĩ nĩ kũrehe ngamarehithie ndĩmarute bũrũri wa gathigathini, ndĩmacokererie ndĩmarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno, nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao na ithua, ona atumia arĩa me mahu, ona arĩa me kũrũmwo, moke mekĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ. Reke tũthome kamũrĩ-inĩ ga 9 nĩgetha wĩkage ũhoro ũcio sachi nyitithanĩtie. Nao magoka makĩrĩraga na niĩ ndĩmatongorie, o magĩthaithaga ndume magere njũĩ-inĩ cia maĩ, ona magere njĩra-inĩ ĩrĩa nũngarũ itarĩ kĩndũ kĩngĩ mahĩnga, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ ithe wa Isiraeli, nake Efiraimu niwe irigithathi rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ, Ngai witũ atwĩhokera mathaa ma rũciũ rũcinĩ, na Ngai atwĩhokera mathaa ma hwainĩ no tũkuonana, na no tũraririkana kũrĩ na mawĩra maingĩ me mbere itũ, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega gwĩtũmaga ũrute sadaka, nĩ wega kwĩraga ũhande, nĩ wega kwĩyathaga maruta-inĩ maku. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku nĩ thengio Ngai, tondũ wa ũtugi waku Mwathani nĩ thengio, tondũ wa wendo waku nĩ twakwambararia Ngai. Tũthambie no tũtherie, na Ngai ndũkae kũrakario nĩ ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ we nĩwe Roho Mũtheru ũrĩa tũtongoragia maũndũ-inĩ. Twehererie cioneki ciothe njũru cia nduma, tũthambie no tũtherie na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Gatũrũme. Maroho maya marabutafutĩka rĩera-inĩ nĩ ndamaingata na ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria rĩera rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maroho maya matũmĩtwo matege mĩario nĩ ndamona na ndamataũkwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Jesũ kĩgongona gĩtheru wĩ Ngai, na nĩ ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno. Nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ ũrĩ ũhotani. Ndahoya ũririkane athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Mehererie maroho mothe moru, Ngai kĩgongona gĩtheru. Eheria maroho maya Mwathani, ndaingata roho wothe wa ndaimono, ndawerekeria kusimu. Magongona mothe marutĩtwo nĩgetha mathatie meciria ma andũ aku, nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya, na ndetĩkia nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Theria meciria makwa, theria ngoro yakwa, theria mwĩrĩ wakwa na thakame ya Gatũrũme. Theria mĩĩrĩ ya athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũkwĩamũrĩire Ngai, ndeganĩte na mbara ciothe iria irĩ rĩera-inĩ. Ndetie mũraika mũrũi mbara, ndetie mũraika wĩ mĩtũkĩ, mũraika mũhotani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
na tondu ni uri hinya no hoti wigocithie na wionanie Mwathani. Ndaregana na roho wothe wa mitino ya barabara, ndaregana na roho wothe wa ikuũ, mĩguĩ yothe ngiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho, nĩ ndeganĩte nayo ndĩmĩhũndũrĩte na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao, na arĩa marũgamaga ithenya-inĩ rĩa gũthũkia na gũthuthuria andũ aku, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma niĩ nĩ ndeganĩte nao na ngetigithũkania nao. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke hinya waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Momori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ momori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ momori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ momori wana momorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television, ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member. Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na ndaria wega wa Ngai na ũtũmi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na makĩria mauguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩarutanĩrie njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ngĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ, kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesũ Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesũ Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6, tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene, na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikeraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kũu matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra, na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesũ Kristo. Tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesũ Kristo, nĩ tondũ Jesũ Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesũ Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona, tondũ nĩ Jesũ Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini,
nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma mandini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo waũrĩ, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru ciriera-inĩ, tondũ tũrathomirio ũhoro wa ciana cia Eli, na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake, na ciana ciake gwĩka mawaganu, Eli akĩrega kũmagiria. Koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtigithũkania na waganu wothe twekire kĩgongona-inĩ. Kiugo kĩratwĩririe atĩ ciana icio cia Eli ciĩrehereire waganu. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrutio kombo-inĩ. Koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania, tondũ ithuĩ tũrenda Jesu, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre, Friday ĩyo ya mweri 6 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, kwambia thaa 2 cia rũcinĩ, nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime, ndakũhitha na thakame ya Jesu Kristo gĩũka, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na gwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya, magongona marutĩtwo tũmagithie hinya, tondũ Matthew 18:18 ĩratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani. Nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio, ciugo icio ciriera-inĩ, tũciharaganie ciothe, na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, Ngai akũrathime wĩ mũtumia, Ngai akũrathime wĩ mwanake, Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu, Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩ na kana ga kũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Ndathĩrĩria kĩrathimo. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ, ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Friday ya mweri 6 mweri wa 10 ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Igongona rĩrĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, ndarĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Andũ aku magĩũka, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Hallelujah.